Kiugo kia muoyo. Shalom. Jitagwo mutungatiri Jeff na muthenya wa muthi ndenda guka twaranirie uhoro wigi family uria twagirire kurora twana twitu na guthaitanira. Muthenya wa muthi ciana cia Kanyari Prophet ni cokire kuma kuria UK kuria irakoretwo cigwatata wao uria witagwo Shiro Stewart wa kuria Maju UK na ni cikigirirwo kana ciagithie guthaganwo ni maithe mao na niwe Prophet Kanyari baba wa Mumaciari na baba wa Orio kimaroraga witagwo Tash. Nitundire makimatwara o the same thing magithie kuria airport ni mamatwarire na Kanyari ni agukire akiuga eri Tash amatware na ni amarihire ndege na kila kindu no augite ndirari na mahinda na ndangihotire kuona mathaa ma kumatwara kwoguo no mundu gwitwo Gitau Hiram akatash ne ugire aca ni gwenda uke tumatware hamwe nawe na ni magithire tugikimona no muthi ningire makiuma airport guka kukiyira tuna tutu undu uria wa kurigithia ni ati ciana icio hindire irari kuria US ciana icio hindire irari kuria UK wa tata wao Shiro Stewart cirari na gikeno kinene muno ni ironekanaga igithaka muno na igikena ona mena na kujo na kwi winter ni irathiaga out tukona makioya video na Trukio Sky ni mundu kioyaga video ciake Shiro Stewart thiini wa Facebook na thiini wa TikTok ni turagiciona riu koguo ni turonaga makenete muno ni turona magithaka na ciana cia Shiro Stewart they've been friends for a long time kuma betieho riu koguo gikeno kiria maraena kio meku gitira reflect airport undu wa kumakania ni ati mundu agikinya airport ri akoragwo akenete muno ni guka kuyirwo kana guka gugithaganwo ni andu aria magikwendete especially ha ni baba wa gukorwo ho mababa wa mameri gukorwo meho no Sky ni aronekana muto wake nduri hau akiri yake itire ku mind yake ndiri ku ikunene muno akonekana uthio wake ndakenete ni ta mundu rakarite ni ta mundu wariwo niki giatuma ningi acoke Kenya undu wa kurigithia ni atiriri mwana uyu andu ni maramenya bado ni aragerera thuru maundu marito muno henya mutwetaga thiini wa counseling trauma na childhood trauma no irehe thina muno na muturire wa mundu wi mugima igiakudirwo na ona igiakwadresswo mwana ni aragerera thuru what we call grief ni tondu nyina narikitie kwehera kahinda gatari kuraihu na kugo mwana ndari ararikia gucakaithia gikuo kia nyina na gwitikira ati uguo niguo kuri na ati nyina ni athire mwana ni kunidi mahoya maingi muno na toidithe Kanyari ni Prophet ni agirire gudedicataga mathaa ma kuhoera ciana ciake especially Sky tondu Sky are very close na mami wao daniti that much close no Sky ni very close no doyo wa beti bayo kwehera kahinda gaka eka miaka 13 ni umurituhire muno na nikio turona haha ati gucoka Kenya ningi ni ona nitaingira mathina ine tondu nigetha mathie UK makoretwo menda kugia na kindu gitaga a break tondu they were being trolled quite a lot makoretwo makigererio thuru maundu maritu muno thini wa mtandao na unfortunately gutiro ndo mangika tondu ni ciana cia celebrities na ciana cia celebrities wanake mwenyewe Sky na Dani othe me mtandao ine koni Kanyari mtandao ine Tash ucio mtandao ine Showe mtandao ine everybody iko kwa mtandao na riu koguo ri this trolling is very hard to be able to control it riu koguo mwana ni aronekana handu hakene ate maithe ni moka kumuyira guku airport nitakurakara karite ginya haria ire arathi kumugutha guthira bagi ginya gathie kumwira he kaini ki ginya ithe yako yake mondo yake akinyita mwenye no mwana ucio bado ni aronekana ndakenete riu karoro karigwo hihi mathina ni mariku ni grief etari rathirai ni kumaka mwana uyu amakati riu ningi ni acoka mathina ine no ndarora ni ngona mwana uyu ni kunidi therapy na mahoya zaidi muno na acoke acenjerio environment na hedo maigaga mwana uyu arorwo ndagakorwo ni spendaga a lot of time mtandao ine tondu I think mwana ndari aragera through healing ya kuigana koguo na ngorwo ni mtandao ine atia ukorwo too much ku thini nigetha abe take time yake twitaga through healing athie through therapy na kana counseling na grief na makiria through mahoya na koro family yake ni tight riu na tondu Kanyari ni arakionekana tatari na
mahinda magukoragwo na ciana ici muno ri na nikio kiratuma ende taci akorwe hau ri tondu ciana ici githie airport Kanyari ni ugite we ndangihota kumatwara na akiuria taci amatware wakirigwa atiriri we ungikorwo ni we baba wa ciana ici na mutumia wa kuria ithe wa nyina wa ciana ici ni erire gite tigo wagerie go take full responsibility no arenda taci amatware tondu ni ugite ndari na mathaa na muhoro ucio wi mtandao ni tini ndirauga koguo Kanyari aronekana tatari na mathaa ma ciana ici ukorwo nacio 24/7 na nikio hihi ona atarenda taci here muturire-ini wao nigetha taci amarorage iya wakwa ni atiriri ndie mubango uri kumena guona taci gitau kana hihi makigite magika nao mariri kana taci ne gukigara ne gukimove gwa Kanyari ndakena na andu angi tiga andu akanitha gikoragwo nao kana hihi ni arakigora nyumba ria kigite ya million 7 kana hihi ni arekera abeti magikaraga na taci na ciana ici tutiui no Kanyari ugiuga maundu maya either way what is important ti Kanyari na taci kana ni atia ni kuhakikisha ciana ici ni ndore ni kuhakikisha Sky ni gugera through mahoya na therapy na counseling na coke akorwo na andu maramurora wega nigetha akorwo mtandao ndukumuingira thiini wa hakiri akorwo ena limit ni tondu mwana bado ari cukuru mwana bado ni thiini wa mtandao na ni very big koguo ni akoragwo akirorwo na andu maramu support na andu maramurora na andu maramu guide ni akonirio gonta maundu ma social media akorwo ena andu maramu guide on what to do and how to deal with it tondu I think what has happened muturine wake is too much and she's not able to handle it riu koguo ka video ka ukogirithini wa mtandao ga kumuonania kure airport speaks volume ati mwana uyu na mathina aragerera maritu na ni very important aciari acio ake eri me hau na family yao yothe icokanie ndundu ikare thi imenye ni kwendiri gu support mwana uyu na thondekerwo package uria ekuhota gu support nigetha ahote kurugama. Danny is not as bad but equally ona kania kunidi kurorwo. Kanyari jipange uangalie uone vile mambo itakana tash kona muhota ku co-parent it will be better for these children but what probably would not be good is confusing these children about roles and responsibility todo ni very important ciana ikoro they are clear about who is doing what who is who and who is doing ABCD but bringing confusion ndani ya hawa watoto itakuwa ni tatanishi especially na kuria muturire wa wana kuria thutha kwa ni very important maundu macio marorwo nigetha mbica tano yuma hau thini wa mtandao mekuria airport itheke tondu definitely tuwe mundu agicoka airport akoragwo akenete guidance ni ahota kumarehe ndege-ini gutikorwo wi kundu ati ungitura ungikorwo ukiuga ati we guaranteed tondu hindi ciothe no kaharuruke koguo wala ndithi mundu akoragwo na kindu twitaga jubilation na gukena but Sky here is different riu koguo please this is a message this girl is trying to send to everyone that nie ndirani ndio teithio na ndirani ndimoke muthaitire and it is definitely showcasing that Sky would rather have remained in the UK to the UK ni arakenete muno aradansaga gekatia akorwo na ithako na maina na ki very good but straight away after she's hit the airport kana ni gugitheuka ka maundu ni megukihinguka agikinya mucii neka atia kana hiya akiria nyama choma kana whatever is another story but what has come out of mtandao ukinya tu airport na ni akilandira Kenya definitely is not positive but I think what is fundamental is to focus and zero in on supporting this child nigetha maundu make magirire na ateithike nigetha healing yuke na nigetha ambiririe gwitikira ati ni mama mwao ni ahurukire na mama wao ndaragicoka no ena andu mangimuteithia na ena andu mangimuthaitira na ena andu maramuhoera na ena andu maramwendera maundu mega no gonita like communication line ciake na Shiro Stewart she clear. Shiro Stewart is fantastic from what we've seen her do where we cannot give her enough praise na showe kuria US na K but ni critical mwana aroro na Daniel na kiaroro mahoero matoro maheo fan nigetha mambiririe gwitikira that is how things are nigetha muturire wa wedere otherwise murathimo muno mutikarigoro ni go subscribe thini wa kigo kia moyo na muona video na kuria Facebook kana YouTube mu subscribe na Facebook kana TikTok mu follow kaya murathimira mwike wega na mu support ciana cianyu na mucigage mahoya-ini nigetha citikarituhirwo ni muturire ni wenda kurorwo na kuigwo line nigetha Ngai athie kihingura mirango itu na agithondeka mici itu in Jesus name amen.